Akano ni mwete yote nyiki. Mo yote orosho. Okoyo amro yote orosho. Nero ako makanya mono. Gatiria ka kijira tere. Mure tujo. Toro ni agoro. Ni andu anyino mwe. Riri. Ni muka wao. Kora kirwa tere dikeire karadi. Ni tu modo anyirire. Kora kirwa tere. Nada. Na narigeto ndo ni hao. Shwari, mukono anate yui. Tajerai. Ona dole ito egai. Diga koino kana honoki. Korea mudo kweli utare mudo kumoto. Mahake gora mena muro wanyina. Magora mutumio mwe. Na mamwe kirenda. Ne ahoteo tajerai. Au ni oru, wewe wacemania na mũkũndũ ta ũcio ti mũkũrinũ nĩ kĩremba thiĩte akagĩra akeoha. Wacoka ũcemanie na mũhonoki kana mũndũ wendete Ngai wĩna mĩtugo mĩũru ti mũhonoki nĩ kwĩhigĩrĩra na honoki. Haleluya, Mwathani agocwo. Nĩ tondũ wa ũcio Mwathani witũ nĩ mwega. Tondo oguo ukire na ni ndoka twe tumucemanio munene muno makie guku muthuri uyu tondi akenda kwaria ri tondi ukihunjia ri andu makihonokire andu mahonokire na ni ngugite amatahonokete ni mitugo te waigua irekuo ni uru ya honoki na iremba na ki matikihonoka. Ona mathi koke makauga ati twaragire kuhonoka ni tondu wa ng'ania honokia ya na iremba ciregire. Haleluya. Mutikamakane kugo ndiraria uru. Waigua ndaria uru ri tigana nani. No ndigukuruma na ndikwaria uru. Rĩu tondu wa ũhoro ũcio ri ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kũgegania mũno makĩria. Nyambe njokerie ningĩ aho yothe ngatho arĩa megũkũ mapasta hunjia anga ngatia Ngai ngati mĩega. Aca mĩtugo ĩyo twĩhaka kana twĩkaga no manyonirie mũthuri witũ Jeremia Kamau na mũnaka wa Ngai na kĩrĩa Gideon eko Gideon tarugama. Aya ikara thĩ ũcio nĩ mwanake wake. Koguo ndĩraria ũhoro wa Njugu niwe ũthikanĩte gũkũ guothe matukũ macio mangĩ mothe na njĩra njega mena ũyũ. Aya angĩ twamaruta thutha ũrĩa wĩra ũkũrutwo.
Mwathani agocwo muthenya ũyũ nĩ mũnene nĩ tondũ nĩ mũthenya ũrĩa ndutĩtwo nĩ ndungata ya Ngai.